very good morning. Thank you so much. Ushia etagwo Philip Kimani. Netoko ineirwo ni Ruth Wamoyo. CBT the 27th of November 2025. Irehoka ni uraire wega na warahoka wega Ngai ni akomenyereire nie ndi mwega na ndi mwega muno makiria no ti nie mwega ni Ngai na maweko maria anjekeire tondu muthenya wa mothe ni njarahokire ndi muoyo muthenya wa mothe ndiraigwa ndi na ũgima mwega pio wa mwiri Ngai akanjiguĩra tha o ũrĩa ndarie ni akanjohera mehia makwa tondu mwehia kona na to ũguo akahegwa kuroka na tigukorwo ndi mwega muno na tigukorwo ndi menyete muno ona tikumenya kugata mitambo ino apana no ni Ngai kunjiguĩra tha nganyiha muno na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa muthenya mweru that the Lord has given us. Kenya na Koraya na Kenya, a very good morning. Ona we ni ndiracokeria Ngai ngatho ni undu wa kumuthikiriria witu. Karibu sana. Ithaa ria mbere ni tukuria muhahe kidogo. Ithaa ria keri ni tugukorwo twina njorua ya kothi. It's a bit crazy one. So be ready for njorua ya kothi. Oguo tutwarana na njorua ito ya kothi ni tucokereirie na njira njega nginya riria ciri handa wega tha inyanya. A very good morning. Muthenya wa mothe irathimo cia Ngai favor na gutikirika itwarana nawe muthikiriria witu we uratuthikiriria the hando ya roma. A very good morning na nie njitagwo nyina wa Njoroge. A very good morning. Good morning nyina wa Njoroge. How are you? I'm very fine this morning. Ocio nake itho wa meme arokire tene. Itho wa meme ndiramuona. Ndokire tene. And I'm happy to see you this good morning. Thank you. Thank you so much. Yes. Good to see you and good to see you are doing very good. Thank you very much. Ndenda gukorwo ngita mundu wa technical. Atorore handu hena kaundu kani. No ti kaundu serious. Acha. No kaundu ga kumenukio guo mutambo ahinge na akanie. Yes. Tukorwo turiega. Tugicokereria. Twambe tugithiete uguo. Yes. Mitambo itu ndirathie nireciria machine nirathie uguo kenyita mahindi. Gweciria no miaka. No miaka. Ndikinyirie ria twiragwo. Ya meno. Ya meno. Right. Karibu sana. Ni urairie wega? Ni ndairie wega muno wa Njoro. Wanjiko nawe ni urairie wega? Ni ndaire wega fio. Good morning. Good morning. How are you? Uratuigua tene turaigua kata turarie tondu turaigua tatu handu kirima-ini. Mame ni ndire na headphones. Ndire na matu. So ni ndiramuigua mwe sawa. Twi sawa. Akoro uratuigua twi sawa. Karedio karaima twi sawa. Ona live raima twi sawa. Sawa fio. Ni uraire wega? Ni ndaire wega fio. You ready for the TBT? Very ready. Na shire ni wathondekire fio. Ni kugeria. Wanjiko ni ugeretie. Ni Ngai. Karibu sana. Asante sana. Ni mwoka nakuo ni undu wa rucio. Iro Ngai mane kuraihuma. My ride. Iro Ngai re. Ala moti na njira mraena memo. Ya denim. Ini denim. Wetona wekira I don't do these things. No amenya ni ndirathi gwaka brosete. Haya wauma guku. Wena to maundu hapa na pale. Twakwa twa shughuli ciakwa. Twago kihanga. Hanga. Nake ekira muhana ni athiko. Sasa yena uhoro wa kudandia. Riu gukeia na uguo. Ni turakerwo ithwe twi sawa. Ariko ni maratuigua wega ri. Korwo ni maraigua wega ri. Ithwe tukiria. Tucokeria Ngai ngatho. Ngwenda gukwira ngobio ni rakwagirira. Ni thengio. Ngwiritwo. Kiuma mucia. Mwanake ire. Kiuma mucia. Ngithura. Wandu ire nyenda tukobia. Ni akundeheire. Agukinyete o tene. Ni muroki. Ni akuroketwo 11. Kama hau gete-ini. Ruma na rwamba. Ndo watu ni oro ajo. Wena wewe ni wekira mane. Na kairetu.
Itora na goguo mbeca na tuiretu. We die trying. Yes, good morning. Ni ndi mwega. Ndakira ni gukuona. Ndenda kwamba gukuhe cia kabagara. Tondu ndirona nduri na cia kuhe ri. Ndataitire ciaga. Rehambiro. Rucio ni rucio na ni rucio. Yes. Rucio Friday. Mwambie mwenye amekutuma kuambia venye nimemwambia juu tuko kwa hewa. Cha kutusumbua. Tariki 28 November. Yes. Kameme FM tunyitanĩire na Joy Millers Limited. Kambuni ithondekaga mutu wa gikiro kia iguru. To mutu premium. Mutu premium. Super extra premium. Yes. Original premium. Rucio ni ithuĩ na Rongai. Masai Mall tu hauja. Hau no twako twambite hema. Kuma kuria gwetagwo Rongai. Aria me kundu gugwitwo Ngong. Andu agataka. Aria me Keserian. Githiria. Aria me handu hetagwo ni hari Kawangware. Ni kuri na handu hetagwo guo Kawangware handu hekara kada hetagwo Eriko. Ko guothe ni makeyumiria muthenya wa rucio nigetha tukorwo tugicanjamuka nao tumere maingi megie mutu uyu na ningi no ukigerie ugure hau ndero kwina Carrefour kwina Quickmart kwina distributors kwina Naivas. Kesho ni kesho kwa ajili Ngai wa tha nyingi. I'm telling you. Mwihaki agakorwo ekundu kuu. Samido ni agakorwo imete mbere. Mundu gwitwo Raiko Master himself. Mundu gwitwo DJ Tibo. Mundu gwitwo Stacy wa Digital. Yes. Team Master Baby T. Tutakuwa pale unga na most importantly bere na Timotu. Motu ne na bayire na bemo ne kwamba gucemania na ikaria kou Rongai for the first time. Yes. So canjamukire kundu gugwitwo Rongai. Tutiga kiharurukie chapo cito mandathi maraha kaswiti. Yes. No akona karaha kaswiti. Karaha kaswiti gaka ona jireka 500 grams. Kadogo. Kadogo. Karaha kaswiti. Tutiga kiharurukie na mashani ma LM Premium Team. Mashani mega magikiro kia iguru marakunyotoro kaigua. Yes. Ukaigua we sawa. Magikiro kia iguru mucamo ugama kanunga wega. Magethero ko kaigua wow. Mashani mega. Kwina chagauthi na kwina pure kuma 15 grams, 25 grams, 50 grams, 100 grams, 250 grams, 500 grams na no gakorera mashani. Thiana kiria giothe njagi horo wakio. Mashani ma Ellen tiga JD. Niga na kabro digakua. Ndogekua. Digakua maguta macer. Nigakua LNT. Ndimakuire raha kadogo na mwifoko. Ndimakuire Bella. Mababe ndimakuire Bella. Matonyo maiga ona damane gomura domere kedo. Ona reflectors yake. Ona cia Odi. Mia furi. Tonduru wandu acio tutue kana ona nitukahota kuigania. No ni tukamenya maundu magakorwo memega. Koguo wende waingira ku supermarkets dukerere hakwe nawe. Wholesale hakwe nawe. Aria mekore Jama supermarket. Mwindi mwausi na ni marahingura ruhongero erukuria athiriva muthenya wa rucio. Fairmart supermarket. Stefa supermarket wholesalers. Muthenya wa rucio twirongai na matora maria marigiceirie. Kesho ni ukeyumirie ni mwago munene. Ugakorwo wi mwago tahana mwago. Ucemanie na ithuĩ live. One on one. Ucemanie na mwihaki live. One on one. You. Ni akamea bateria ni undu wa irio. Afuna ando Ngai matimoi. Uguo ndaga cukia muno. DJ Dibu to a mixer gogo. Manze ekirete headphone mwena omwe. A mixer gogo ekirete madigaga gogo. Na marato uguo ma designer. Na mask. A mixer gogo magaine moru. Koigirira thigitha. Na by the way rucio hwaine ari okouro Ngai. Agakora kino Ngai. Ndrecire gethambira oko. Ni abanga wega. Arara akoma kwa mukira aine okou. Sisi ndorora kuria mundu gwitwo Dibu akaina orucio hwaine. Kesho Friday. Samaido aturingire. Tuguthirwo ni Karaiko Master. Riu uhoro korwo we mwega. Tucoke tugeithio ni Baby T. Sisi na mundu gwitwo Team Master. Yes. Na tugakorwo twi hau Masai Mall ndirero no muniuro-ini wa kuingira Ronga. No hau Masai Mall rio hau kiingira Rongai. Yes. Stage ya mbere. Ndirero no hau. Yes. Ndioi kana my auntie ni atuirie mukawa wetagwo Meharata Cafe. Meharata haria stage. Tatahana na muthoni wa Tatahana ne jone toka makora kou. Ni ukeyumiria. It is tomorrow. Ni ndirakorwo muthi. No makabrosity ndiga komeko wa mukira. Ndaigua mukira itu ni araruire. Koguo ni guikaria wa mukira kanyei. Makiriaga. Aya.
Araruga yuko nda mundu akure tene. No, ria cai. Ukireherwo ni LNT. Hey. Ona agakorwo kå ndibur agakorwo kundu kuretwo anä ta må ndå å rä te rå hä tå rä ona rua haha tåtiriganä irwo agakorwo riri kundu kuretwo Evil Lounge. Evil Lounge. I don't know kama ni Evil kama ni Evo. Evo Lounge. Kaba Evo. Evo Lounge. Evo Lounge. Yako kafata ti kwa nguo. Nilata mukika wega. No, ria cai. Ukireherwo ni LNT. Niä reke ndä kundä hibiscus yakwa Gunda tondu maundu maria mekuo very cold. Very cold. Ndiye mwathikira guthie na kaurwi. Twagugeterera umuthi. Ndakwä ra Mothe niguo turajua mbivu na mbichi. tå renda kå menya nä atä maraumä ra kä ganda Na kwambiria wega rũcinĩ rũrũ tũraria nawe ũguo kwĩ mũndũ mũnyite macati mwathani rũcinĩ na gũkũ cia kago matiragĩthiĩ gũikia kura andũ akĩmenya ũmũthĩ nĩguo by election irambia ũmũthĩ nĩguo wa mũthende rĩu mang'ang'anĩire na Newton Karis othe kå rä na Naroko kwa Macikonde rĩu rĩ ha mũthuri wĩho akwa MCA Wacinga ndegũkĩrokete tene gũsupport gũikia kura cia nĩ kura toti wa kũu ngwĩcia nĩ moral support na gĩthire ĩkĩrĩte uniform yothe ya yellow gwĩtue nginini ya yellow fever nĩkĩ mũndũ ũcio nĩ mũrata wakwa na nĩ mũndũ nyonaga tarĩ mũndũ formed ta makathire ĩkĩrĩte uniform yothe na nĩ gũtiagĩrĩire ona hanini na gacemanirie na mũturi na mũturi agĩtũrana machungu amanyitire macati macati amũrutithia nja ya gate mwathani ambindwo nĩ kũingĩra ngari-inĩ yake atĩ na security wake auma muite nĩ mũturi mtirenda wana amera pana mwezi kwa hapa na mnakuja hapa na mayero muthie maruta mayero mau moga muikare ta atumia arĩa angĩ Ndio mara tunatwekereta cito toka hapa rutithio nja ya gate aikira ngari na thie because it's not allowed. It is not allowed. Andũ nĩ mahe ithurano gĩtĩo. You know it's also very expensive. Yes. For the taxpayer. Yes. Gĩthurano gĩkĩ gĩgũkĩria mbeca nyingĩ mũno. Not even a billion. Yes. Plus. Nĩ mbeca nyingĩ mũno irahũthĩka. Koguo no nginya gĩtĩo gĩgĩthiĩ na mbere. Ningĩ rĩu tũrĩ hau tũkĩona tũkĩmwe motoro aikĩra ngari ambatia icicio rĩ. Ũrĩ kwambatia gĩcicio guo rora mũndũ ambatagia gĩcicio kwĩrora rĩ. Ũrĩ ũroraga rĩ. Nyonire cuga cabi. Ngai. Nani waka icicio ici ciake ihana atĩa? Handũ ũrona wĩyone ũrona mũndũ ũngĩ kauna kone gatwambĩka no gatiarĩtie ũru ũkendaga headphones ũcio rĩ ĩyo na ndingĩamba kũmũthikĩrĩria nyambire gũciĩkĩra ndaigua ndarĩ na ũru ndekĩra ndacicomora ndaigua akiuga rĩu cai ũcio wakĩrumba nĩ top mena gathemba makoragwo me top andũ acio matũtwaraga cai wega biũ magatũthekia magatwĩra maũndũ marĩa magĩrĩire no gathemba nĩnacokera burana aracokera gĩburana mwanake ũcio nĩacokagĩra nguo mũno athi wega rĩu ndĩkĩrutĩte headphone thiĩte ũguo ngĩthikĩrĩria rĩu ndaigua gũcokera burana kũndũ mũnene ndaigua ambia kwaria ũhoro wa ngui ndekĩra headphone mwetha no kũmũthikĩrĩria no nĩ akenio nĩ ũhoro ũcio mũno arauga wĩ top atĩ ndeto iria waragĩrĩria na kũrũĩra Wanjikũ nĩ ndeto iria elimisha andũ atĩ na rĩrĩa maboekete atarĩ na ũndũ wa gwĩka athiaga gwetha live citũ diaspora. Thank you Suga Shamba. Yes, God bless you abundantly. Rĩu tũrĩ gũkũ tũkĩũrũra rĩ ici campaign nĩ irekirwo we ici campaign maratũmagĩra mbinu zote nĩronire professor
Professor namuonire ndimuonete ndukana njuri kindu nyonete gutiri kindu ngorogo nyonete nduonaga be yenda goka hende to ndirakiona wira waku uri kiruta niguo hau pole ndima na uru wa Njoroge yenda goka he no rendo mataguraga ngatheti twetagirira gatonye nie njatagira cai yes rĩu Professor agika campaign ri ona ru wa Munyoro ni araingiraga muno mĩciĩ-inĩ ri nake arambirie guthie mikawa aradivaicwo arerwa atiriri tondu riu mundu wetwo wa Munyoro athiaga na indo cia keri athia na indo cia keri na indo ciake ciothe ri we ri ndugetikire we itikira kuria sapa mwathani sabaci no nigetha yuke wega ri ikira madiganga thecero sabaci munene ikirwo cai gikombe gia ibati rureka tuwe kamera kindu matana mwira ri ni observable etiquette reke ngwire hana video arondo akiria sabaci hakuherie homa tarehererie microphone yakwa ndo ni maranegera makoga ni uranire tamatare Fred Beth matiranyona ikale hau ni wathi kuraihu hau ndirarira ni mixer citu ciena thina cio uranyonia augira muonire kabisa ko magika campaign araria sabaci hakuherie homa wewe sabaci tiga magego-ini ugekira mayo gabuca ngwiciria kahua karathirire mbere ya abuca bucite ni kuito ni turona giki kabeni de cia kiru turi hauri atanuka dararama atugo no atanuka kuria thirikari-ini andu tiaga tamaka maroka hau comment section mamwirage atira athagumia ta mbuku tamaka andu tiaga mangimwira uguo atia tiraria ta mbuku lakini sasa kidogo bash niko na cinema niko na cinema ni masicine au kwa mira hali hapa sisio mau athagumia ta mbuku leta hiyo cinema ikiri ya karati right on mtazamaji msikilizaji hii ni cinema yenyewe inaitwa You Shall Also Cry Sinema yenyewe imeandaliwa Thika Road ukipenda zaidi. Tunamuona pale ukipenda starring ni one and only amepewa Nobel Peace Prize ya kuanguka. Huyu ni mwanadada ambaye ameanguka mara kadhaa. Na hii kuanguka ikamfanya akakuwa very very famous. Kumbuka alianguka katika event ya T-Master. Yes. Kuna wakati alidunda na amedunda kwa zingine kadha wa kadha na kuingia kwa Guinness Book of Records. Kidogo kulikuwa na mazishi na alikuwa mstari wa mbele katika kupanga. Akatupangia vizuri tena sana. Na Waswahili wakasema mwana wikio ndagaga Mzambia. Kidogo pale kuna wabigi ukipenda zaidi mabigi machinery waka notice effort zake na wakaamua kumtunuku na kazi kule serikalini. Congratulations. Makosha. Sasa ndani ya hii sinema tunamuona pale Jangiridosi anatokelezea. Jamaa anatokelezea huku akipiga ndulu.
tunaingia kwenye room tunamuona pale anawekewa microphone mbele yake. Wololo yaye. Makosa. Jamaa kidogo anaulizwa kunaendaje? Mbona unakuja ukipiga nduru? Wanaume wapigangi nduru. Nduru ni ya nini? Nduru. Mbona unasema maine ama matikaine? Mbona unasema wapewe kazi wasipewe? Jamaa akaanza kulia na kusema woyo wololo yaye. Mimi najitumanga kuliko umrembo. Gai. Wadhani ate hata hezi imba kunishinda. Hata hataki kiti kwao mimi nataka. Hata hawezi piga ndulu. Huyu hata hawezi piga ndulu vile mimi napiga ndulu. Mimi ni nduluist. Mimi kumbukeni hata hii yellow nilipigia kampeni mbaya sana. Mimi hata nilisukuma likadi nikamsukuma sana. Kwa hivyo na badala mnione mnaona umrembo. Kwani yako na nini mimi sina? Mbona mnipei kazi kwa serikali? Akaanza tena kupiga ndulu. Huyu mrembo. Huyu hausi mrembo. Kwa jina anajulikana sana kama Wapindulu. Anauliza huyu hata hiyo siku mimi nilifanya kazi kumshinda. Mimi Mbona sikuonoa? Mbona mimi hamkuniona? Walala. Sasa pale ndani ukiingia pale unapatana sasa na mawarrior wenyewe mawengweng. Ukipenda zaidi ma keyboard warriors wanakuja wanamwambia bro, acha wivu. Tulia upangwe. Tulia kila mtu atapewa kazi. Tulia kila mtu anapewa kazi. Ilikuwa chance ya huo mdenge. Kata kifeni. Gai. Oye, kai mwaru inone mwago. Makosa. Ni waru ino dake betokoro no menya ndu ni maroraga. No ngikira. No takoruta thirija. No tari na umama. Oi waru ino. Wiro cio ndwenda uri na hiro ndwenda mururaria muno ii.